Maundu macio mothe. Yes. Na riu nguria Lizzy ni urauga mwana wa mbere ni wagitutariria uria wagia. Yes. Haya, wa keri wagia ona mundu uyu na wa gatatu ciacia kwa baba oni umwe. Uguo waumaga Maseno goka gwake Nairobi. Riu nguka gwake tondu nona hari uguo ni twathire na aciari uthio wikare na ucio mwene mwana. Na nie ngukenete hindi iyo tondu ritagwo ngithie Nairobi ndeherera macani ma gicagi. Tondu wina miaka mwana wa mbere na miaka ndo ucio ngena miaka iri. Riu ndonaga tari it was too much ringi gutinda agikati. So ni akura wiki. Ni akura na agathie. Na tondu mundu akura ni wa biashara ndugutindanira. No riu thina wokire ndaji kumuria urariko. Agituika physical. Na nie ringiwa atiri tondu ona mbeca ni ciatirwo ni wiki icio igire atathiete nona mutikuria. Kana ona ko ni mukuria riri ndaho ndiramenya ndumire fare thigicagi. Ugire indo. Go ndamenya